Thikå ici mangenagia muno ndångähota kwä rå gamia ä wika andå nä magire hinya muno especially arume magire hinya piu by the way nginya kwä rå gamia wä wika it has always become a problem tondå tarä u å ngä thikä rä ria gacathä rä arera kairä kå getwo kå pere atä rä rä ati aririkane nyina na aririkane kahe kaega kamwe ona kamwe nyina na mwike nyina arongera andu amwiraga we tandora unjuria kana he kawega kamwe ndana gwikira ungiririkana utige kundiga atiririkana mukimo agukimeire maundu macio maragwithia maundu by the way na ringi na ringi ona mundu agakuona we very weak tondu maundu no nginya akorwo na ageretie ku invoke ritwa ria nyina nginya wendo-ini ati ririkana kawega kamwe mami wana gwikira ona riria by the way magiendana ni amwiraga na akagweta nyina hau ni by the way ona mami nakwendete muno tamaka nona kurikana la joy mami anyendete ma akuona nawe ni akwendete ni akwendete atiriri ugenda wendo ri rugama kindete we wirugamie weria ndeto ciaku tia kwaria cia mundu ungi aria ciaku peke yako tondu ne gakinya handu muyoka kuhitania ri reke mundu cio no agakura na wanjirite uhoro muna wega maine na mamu wanyu riu uhoro ucio gatuika ni hendaga ukerugamia riwe ti uthinda ati ukinivoku maritwa mandu angi wewe wika ri kanyangia yako peke yako muhoro by the way muiguithie na ni maiguithikaga by the way ndakwirie mutumia ri wega wao ni umwe mobito ngai mari andu akwendana akwende we wanyita na mutumia akwendaga ni tondu wa kiria gikatagate ka mutwe ona ikorwo hana ndereke nguteithie ngwire ona ikorwo hana atia kwe maundu aroraga mutumia aroraga future mundu kaigi aroraga haha ikiri arona na maitho make hau ni kianda gikeo taru ona ukiri andu ingi muno mucamanditie na ona ni ngona ndumaririkanaga no endariganagirwo by the way asa tondu we mutumia ni visionary mutumia ni futuristic mutumia aroraga ruciu wanyita na kiria kingi gukuhotanira ni kiria gigatagati ka mutu na nikona gona ungikorwo hana te tamaka no wona mutumia waku ona uko ni uthuaga ona uko nduri magego mamwe no ukuona mundu ugukwenda by the way tondu kiria thikagiriria ri ni kiria gigatagati ka matu kiu ni kia thikagiriria athikiriria kego mibango yo winayo ri ni akuhuna na hunie ciana ciake ti omuthi asa ona tari na agirikoro na manaria mbeca cia rume oguo nikio manaria by the way ukacoka igua atire ati mundu mwe gwati ati mbeca ciake ciarirwo ni ahiki niguo ni mekuria mathigwa akuria no aikorwo ni ugucemania no mwe ungigoi urathikiriria kaigua kiri urario horo wa rucio ri tamaka kiwe na ni ekuramata niguo ona ni ukwira tia guitanga ni ukwira by the way agakwira handu hamuthi mukare mukawa-ini ri no ni mukituika ati mwacemania na mundu na wewe mwanake na gicunje kiria kinene kia mathaa maria mwahuthira mukirandeire ri we ethimu-ini nawe wethimu-ini kana ukeria na mamboys thitiguo ngimenya riu uramutara wamutara tuta ngukuyo waria ona areturanira hau oko ni mwaria nguku agacoka akona ati onake ri maitho-ini maku ahana nguku oro iyo niguo thitiguo ndari kindu angiaria by the way no ungimuikaria thi wambie kumuhe horo wa mibango yaku na maica maku na kiria wendaga andu cio nitabaga ni mathikagiriria mundu muno by the way ona asugestaga the next time muthie handu quiet handu undu mukwaria muiguane no agithikiriria tu aigue we nduri kindu kingi uramurora uguo kona ahana irio ahana nguku irio kuria mathaa macio mangi wanyita akwira muthie kuria kuinegerera ingi piu undu mutangihota kwaraniria undu muthe uthira mukiaria na ithare ringi agutinda dance floor tondu ariri there is nothing to talk na in fact yacoke by the way o ata anaweza hata arewa chakari hata kiri na bara nawe na ndari na rucio nawe no aikone mundu raigua wina rucio na ni akumenyagirira one akwiraga okay fine there's no problem lakini sasa hata nayo unakunywa sana unakunywa haraka wanyita tondu arenda riu company iyo inamfurahisha na handu hakuria mukawa ri tukathia kugura mapizza ri tunaweza enda hata home wacha twende home tununue kanyama hapo tukapikie home mwaragie wanyita mwaragie no kone juie no egere ringithania na juie ngemoigira metha iguru ri ana ndo dira DJ niweke that's bro eri tondu aramenya utiri undu ungi mugi katika kurarania nothing else
Uthikiro kenge mongeaririria. Riu urigaga ati mbeca ciaku ni ciarirwo. Ciarirwo ni ahiki. Ati ni ciarirwo ati he muhiki warire mbia ciaku. Ati riri ko ni onete na gathikiriria kaigwa ga story gaku na kaigwa hena rucio ri. In you there is tomorrow. Yes. In you there is tomorrow. Tamaka ne ruga magana we. Ni ne ruga magana we. Na nikiona tuthuri tutu wonaga tuhikanitie ri. Turendwo muno. Na they are in demand by the way. Kama kwari ri akuri. They are in demand. Tondu mundu ucio ikara thiri. Aikaria muhiki ucio thiri. Ambagiriria kwari uhoro wa rucio rwake. Uri areka. Ati anga ni araka. Ati anga ena indo etereire cia kuma na nja wa bururi. Ati anga ni arari wa visi agere kwa anga ya CS ya ngao. Mani the maundu maria maragia. Those are the stories. Na stories ni cia tumia menda kuigua. Ti matuhuma ya ati menda kuigua ati anga no ari ruraya. Tina no ombete muthungu na ucio ni wana ndangithikiriria. Ya gukira hau akwirora akiuragira ku thiini wake uguo aratuteithia ati etereire kuria mbia ciaku riu hindi ucio ni wa kuria mbia ciaku atakula atakula turukikara thi na muhiki thata ici ri with all the undertakings irio ratwarithia na mbere ri they'll be fascinated na kwenda guthikiriria na kona by the way we mundu we far much ahead ona ndiye kwenda mundu tawe na no kugwa na gigwithingiriria ithu kuona it is becoming for married men it is becoming very easy now kuya na dwaya very easy by the way tondu moikarathi murari horo wa future na visions agacoka kaigwa background kana foundation uri ire ciana ciaku niho makire no wakite akira kaigwa wina gakari kega ati maundu maria waragia by the way uraria maundu mararia horo wa future women by the way menda ku associate na maundu macio tondu wa ciana ciao tondu mutumia ucio ni obeto thiini wake ena kindu kimwiraga atiriri we ena ruciaro rwi thiini wake wanyita na ruciaro runa ruo ndarenda rurie thina riu uri tindaga ngo kimwira ngaciathie there is no problem there is no problem ni uri ukaga kamwe to story ona ndaranyithia ni ndari ku ona agatheka by the way no muthia coka kuga ati nerarire mbeca ciaku muikararire mbeca ciaku muikararire muiku kamwira ati kaimamia kwendete mamia njiraga ati no ingiona mundu ndimutware mucii ni no agose ngai muno tondu ni onaga hana atia ararigwa atiriri what are you talking about ukimwira wa mamu wanyu uramuhe ndeto cia mamu wanyu ki ni turugano turi ku riu uramuhe ni andu marenda kuigua wina what is it that you are talking about ukakirogo kamwira ati even at that young age ati anga wina broti anga ku kamwira muthie mukone ukambata na guku na nyukie ukamwiraga by the way guku no nyende gwaka kindu gitagwo holiday homes in fact I'm thinking of buying a plot here eventually ria tumaundu turikara wega ukamwiraga in fact ni nyenda gwiciria horo wa biashara cia guthie na nja I want to be importing tumaundu tumathikagiriria muno ndirago mwira manga ithora nyuite kura whiskey river hede ya Samido reke ngwire joya ikoroga gwa tamai next time le ya Samido kuna Samido arathie ningagutwara by the way ariagwo ni story ire ko icio na nikio hindi oro wa mutwara na arikia gukumenya ri na tona kinarenda tumaica riu tu ri twara hari Eto ikeno. Tondu agũthia rĩrĩ hana gũtirĩ mbeca ciake arahuthira. Na ndari na kindu arahuthira ri. Uri muhuragira gathimo agoka. Kaboke na nduthi. Haru ngitie gikuhia. Kaboke na kiu tondu amenya atiriri. Ni akuria na ni akunywa na coke akue cia maitho. Cia witness. Mugitiga. Cia kugarari hau. Cia eye witness. I was there. Akue meteta igana. 5. Meteta 5. Mundu cia kwa guka next time regi. Atakuja. No ona mundu ungi mwegega ri. Na we na meciria na mundu visionary ri. Ona ndagakwira agithii. In fact no thimu cia kwa ekagira nyamwira yetagwo gatege. Yetagwo kubroka. Ukabroka ikio block D. Ukaikwo block D. Maundu maku magathirira hau. No kinya wirute kurugama kidete. Na nikionaga andu makiuga atiriri ati anga ona iretu nowadays they are saying ati anake ni marametigira especially ati agikorwo ati anga no wandikitwa anga wira anga cia thiri anga cia ikurukire. Let me tell you one thing. Ni maundu maria ona ki aroka agakwira
wewe weka mathabu maku ri ukona matirari kana kana nduri na kirira ta kiu ona ugita ucio nduri wanyita ugita ucio na nduri tondu riu ri we maica maku ni maharia na haria na haria na haria nduri handu wekaga ati mucara waku kiria gitigaraga wikinyaniria na mucogo wa mweri na nduri na mwana ona thomithia no nyumba tu urariha na mai na thitima wikinyaniria mucogo wa mweri ko itigarite ngiri igiri ici ingi ciothe uriire guku irabu-ini igathira mundu ucio ndangiguthikiriria by the way ona guthikiria no atwikire you will have communion no communion ni ya kuria kanyamu kau winako no arikia kuona mundu wina vision agakweherera mundu wina maono mundu rari uhoro wa rucio hai ona kihikaga na ihu akauma uigwa go hiki wathagathagio na ihenya nigetha andu matikarione ari uria kuna kaika kungi ena reo cio uramuhikia eni la murari onake ukarigo remire agereire ukarigo agereire ko na muratuire nake na ihuria mieri 5 we araturaga nyuaga mapitu na mapi3 sasa aratura kudaga mapi3 ni hapo nini you are advanced asa mapi3 ni hapo nini ukenywa pitu uremo wala ndaruta wewe ukanywa p3 sawa koi mwathani kala ondetio we no muikicio etari agoka kunyua agokanywe ki can you imagine ati mitiyo etatu ni orageria ko balance what is this by the way ni orageria ko balance ati kana kuigana wanyita date ira wena ya hwaini eta now you see maundu magi by the way ri magi jugaga ni beyond ona magiri metaga just beyond tondu ni maundu tangio na ku understand you don't understand how these things do happen waku pesa itina igana wetiria metetano waruta waneana iri no mana etano etatu wacokia muhuko exactly wamera mebange na icio wacoka wacomoka gitiguo we ni we riu mathama ni mathama hwaini umuthi ni Wednesday etagwa government crash ya gandu waigua guo gitiguo riu ni we uyu hwaini wina muhiki wetete haria hetagwo seasons maeria macio anoka mwita haria hetagwo Madora no ahona hau ni undu agateyo rungundi gitwahona more ma chicken ni kana haria hetagwo ngiria hetagwo gafish ya gahot ka wash hau ni ho tondu ndirageria gwika kuria ungithie ni undu wa 3,000 niguo ndirageria gwika ni undu wa ma pricing mathabu macio ndirageria wetha haria mitete ekiganira wega comfortable tondu na homeland ri ndio ina ageire goro mitete to muri andu eriri amune ageire goro na ukorirwo mubangite kuhitukira muinukite kana kanopi kana ko ti gogithie ke nyumba kura kwa Karisi kana haria blow kwa Samido exactly ugitonye ku tondu riu ku ri ku ni ukona ni ukuiguirwo tha riu ta imagine atiriri mathabu macio me thiini wa mutwe waku ri na mathina magwa kumumenye we ndunahota kumatoria ri where else are you going do reke ngwire na reke gituma ngwire atiri riu waiguite uria weru ati toka istiubanaga ri ndio kana waiguite uguo itiuhanaga ri kireke tumite uigui toka istiuhanaga ri kiari kiu nwanyita kiari kiu we utari na mbia ri riu wina miti 3 wina 3,000 ri ona mundu uyu wetari no ekurora waja riro kondirita ria mbere akirwa kuria wa mutonyia agacoka kona ona mumererie waku ri uria wi down tondu wa tondu ureka budget na ni aracoka ningi ni aratarati no uri mutindika na kanyamu niguo andu a wigwa wira matiuhanaga ri ona matikona ciuria icio nyingi ri ni tondu wa riri ona motuika ati ni mwacemania ta kuu ri kiria kirutaga wira ri ndio na tithimu asa tithimu ti ate hetiro namba riu we ona gunduri kindu kiikiraga account-ini yaku we pesa cikiraga thimu-ini yaku there is a difference nginya mucara waku yakirwa nginya mucara wikiraga thimu-ini na uri hau ni bara iri kutoretia ya thi ino utiri let me tell you one thing maundu
magikata tureigirira ri nimo maratuma ugakua na ihenya na tondu ri ugukua na ihenya tondu ta imagine tari ugitio na kuria na ni uretio na kuria no anyita ukire mahiti arume magikaga na guku mbere ya matahikanitie ugekora guo kiundu ugakora ningi ni mwagia mwana na mundu tarenda kuhikia no gakiwa mwana ucio ndugugite no gwika atia no ukurera thitiguo ucio ndukiri ndungigitua tondu ucio ndu wa gukorire Ndetena ndo akihikanite guyo no ta imagine tha ici wena mukaguo nyumba na mwena ciana igire na umwirite kwa jakinyie hau tondu raigua wena uhoti ungi na hinya ungi wakurera kangi wakuinainia mwana ungi no anyita twacoka tukaigua mitiri gwi kundu I'm telling you na ndakwira ona arume acio by the way igua mundu ena mucii hana wacoka igua na mucii hana karu kaigwa ninge na mucii kundu kungi kuraya riu kuria ena mugunda wake mugunda wake arithagia ngandui anyita kana ari maganga ngandui anyita riu ri mundu ta ucio ri ucio ni mundu utoretie bara na acio matikona bara nyingi asa no riu weri wi haha weekend ubangeire tu na ni mucara waku tondu ni ukorwo kiuma kiumia giki ni uramenya kura Saturday ugathie ni uramenya no gathie nau no macio mothe na gwaku gwaku kwa kwenyewe maguta ndurahota kugura na gas wero gas ni guthire rathiro kaigwa tawa henukwo na maguta kuhitha uratiga wa magaira macio bangi ugekira ngari-ini watino githiururukana wathiurukana maguta andu meciragia ni kabai wi nako uragurire maguta ma 5 liter uratiga wa magaira ma muthenya ucio watiga wa magaira orocine uratiga wa maguta ucoke ati unjire ati kwina bara ingi ungitori let me tell you one thing kata mugunda thia kurwa bare na ngurano ona muviro tagithaka guo ukigwa mundu uria waunirwo kiharo-ini nda guthaka thiini wa ngiri eno engi wa mechi eno engi era gwatiriri ahuruke na ki ena ngurano abe honie ngurano no arume itu manarwa bara nginya hindi iria by the way ona munyitwo magego mothe na arathie na miti arathie na miti no ari bara ndari handu atari muhe guku mbaru ali bat frontine no ramuona akiuga ona mbare no ni ngorwa Saturday no ngi era mbare kerenda ngorwa Saturday Iwanda Iwanda inyozi oku ukuruta ku tabe konke mwe ugurire mukaguo ngari ucoke mwandikire ndereva ucoke ukorwo na ciana irathoma thukuru njega no ucoke umakire umarute haria umaigite no ucoke on top of that ugakoragwo ati wina kindu ramahe mbeca ciao cia kumatigira cia o mweri umurete he mbeca we umubangire ina mucara kana ndari he mbeca we aramenya ati cia mahuthiro mao cia mahuthiro mao after yo ni after shopping kuma hau thio kombane takiri mundu urakuria maica ngiri maku cia life no koma cio mothe nduhingitie ri we ka nyumbani we ni majeraha ka nyumbani we ni majeraha kametho majeraha kama jeruhi we ni majeruhi ka nyumbani warikia kuhingithia maundu macio mothe ri then we allow you ugothe ni waganu na ni kwirumithia ngui njohe ku by the way ni kwihurithia mundu muhure tiari wi muhure ureto rabat frontine na ni uramenya ginya ugethio bia ciaku kwa ngumu ciiri na ni ciagari ni kindu guku kana guku umejole ikuoneka ugigithio mucie na ciage ucoke na ngere na gwitia na ciage nikigege girio menethi ugathi no ndikwendete ukumena thi tuhu no ni oragera njira iria tario abo ingia gwaku we warikia kuhingia gwaku you are open to the world and open to the ladies. God bless another one. Tondu no cio mutumia aku ni kumurathimite na 200,000 o mweri. God bless another one. Tondu ukire nacio. Tondu ukire nacio. No ti utinda guku ugitugia uturumithagia haria atumia maugaga ithuothe agatwe ndui. Urumithagia andu matari na mehia. When mehia maku maratuma tu generalize. Exactly. Tulia kwako, jenga kwako, gukinyanirie ti utindo ukiigiria maundu mangi na haho itari na kuria ire ukirete hau thimu ya huro ukano nginya nyumba ba guita thimu igakua
ngiyombe hinya ruo totia yes na kumekera gatege utikamenya ate akawina skado na kashiva no higete na irolesia na mbere na thutha acio ndagwira mataikoragwo na password acio ndungana na password ati akikayo guo Kokako ni mundu tari kindu cio no kokaka thima ake kwa mihigite biu yes anyita no mundu wina kanyamu gake ri ai ona higera madita mataki mandikagira I love you asa ogikinya waginya mbeca ta icio ri ciugo ta icio ni ciuraga thiini wake niwo mwiraga mwira atiri na maitu ndakwira atiri umenyaga ni gwendete ukana njandikire kiugo ta kiu ringi ni ana Joyce wa mama wendo dituragia ngodithio koro we ha udithio koro ora utina ukinya maundu nderi ndi mwanake anyita ona waire mandita kama no matiandikaga maundu ta macio they write serious things yes no anyita maundu serious uhoro wa biashara uhoro wa tenders yes tondu kiu nikio kirathikiria mari no we guku by the way wirite mutumia muhiki na kuwa tia kwenda agautumira message ina kadot andika ina kadot kamenya wi sawa andika ina koma kamenya tu kaundu ina ko agent na kaundu morali ana ciiko cieta kuona ndui tari brails gwire maundu magiri mekwenda mundu agaikara uguo akerora ukeuria ciuria kari ukinyite gikiro ai Kenya no akiri andu anini muno yes uko ati ni kongerete gwaku wa qualified yes oge no waganu ukoragwo Kenya no na waganu ni wa study man ya thimari waganu iguru orone ki waganu uri obere kwa kwali mundu ikare menye jijue by the way yes uitikate tu mundu uravangira ugu aigua ngiuga na mathina ma mena andu ametagwo middle class yes na mena ma problem maya na ni wajarageria by the way tona ni hoturi yes tuko hapo riu we ndurahota kugaya mushara waku gwaku kaigana na wina guku andu ambe concentrate no rio kuingihia mbeca icio cia gwaku nigetha ukiheo rutha na biashara keingihari biashara togwo cikiingihaga yes na biashara cia kiingihari ithe togwo mbithire na kuingiha mararanja no akagugikorwo ndegana githe ndangirua no we au ndaire kwandikirwo I love you ndaire kwandikirwo na kwandika I love you na ndiro raithirania kuria wagwamba withiranie oithirania gwaku ri mama akwira ni umuhotete ni wendo waku ri angikwira kiugo kiu ta winya nyiramburu angiya ati ndi muhotete na wendo wakwa ai wake muongerera onge wake agikwile ukiuraga mundu muhote angire muhote wakena kumuraga na wendo wata kumuraga na wendo yana kodo konge wake muraga na wendo ati ithe wa Bruma uhotete na wendo cio waku ngameria keu hau yes kamenya ahiko ni kuhotete ungihotwo hau hagi step wegikoragwo ikuragwo yes na nie ndigwetekera kuikura na no nina waziana ciakwa ndigikura na wendo ni kejegaira kanini asante sana. Mwanake makeje atiriri taimo goko ngeje tiangiri nongwe na ire thutha wa wiki inya right ati taimo goko ngeje tiangiri nongwe na ire thutha wa wiki inya nongonia ya waru ri ai taru ke hakura kwa wa Jona ri ona mahe marebe meri ri yoke njikuruke kura kwa Mugui ri na mahe marebe meri ri na ndirakura te muna ngerebi akagure ako ni kuoya arahoya cia kuhe nyinuke nacio la ne kuoya guthie kuoya no ndera mecio ire ikumbi no ngiri aya nje no ndimwahira mweri cash money endi akahe yes Nyandarua by the way Nyandarua ni kundu gukwenda kurorwo wega muno na andu a Nyandarua ni andu mekwenda maikare thi
meurie ciuria o ene tondu I think they wa gicigo kia Mount Kenya ri na area icio tuturanire nginya Nyandarua ri Nyandarua ikoragwo imwe ya itago county iria ithutha muno na tokorwo ithutha by the way na ithutha maundu-ini maingi muno tondu wa riri ukoraga nginya taru hindi no ya kiria ri hindi no ya covid ri ni urakoragwo na andu aingi mararigitagwo mararehagwo Kiambu aria angi magathie Naikuru ukarigwa thirika Nyandarua gutari thibitari na gukiri neno itagwo JM Memorial atiriri atakirita rimwe ukaigwa nginya kuria oko ni kuria Naikuru kana gu Kiambu ri ukaigwa kwina oko ni mundu wa health akiuka na ndagitari akiuga atiriri ati kwina overwhelmed ni undu wa andu aria mari Nyandarua moka marigitirwo Kiambu kana Naikuru urenda kuja Nyandarua moko ballot box inde no megucagurana magacagurana na uria etagwo Ithaka Mwangi uria wari kuo mbere iyo ni marutire araigire ni arenda ogite kiu koguo eka undu atarikitie ni arenda gucoka kuarikie ndirikanaga hingo undu arenda gucoka kuarikie wacagura no uguo ri nake witagwo Kimemia ri ona hindi andu mahire president mathina makonainie na Nyandarua president we mwenye akiuga atiri egukorwo governor namba 2 ku na tukimaka muno tukiuga Nyandarua iri korwo na magavana meri warikana tukiuga guo uyu ungi ngwicira ukoragwo guo nderire namba 2 wira uria aguo kurutwo ngiriri oro uguo ni Nyandarua ri ano Nyandarua ni nene muno tondu natari udani wa wandu Nyandarua kuria Samata ni nene tangi na guthie nginya kundu gwitagwo Ndogino ucoke thie na weriganitie na nginya kiria Laikipia gacoke karigania na Naikuru ta imagine gacoke karigania na Kiambu no menye niguo ire metro no magaga ati Nyahururu ni yao ni andu acio mamakagia rimwe ingo mendago kaga ndikona cia Nyahururu na Nyahururu ni Laikipia na barabara kugutire ndio kandetie na kuwendengi na ngoria ndathire handu na hau ugu kwa muthuri muratago ndathiaga Harambe baba wari murwaru ukoragia mwathani ukuthiete gwika atia kabura kanini kusisia ugasisia mukagerwo na karagita kanyamwa karagita no nginya mungigucwa na no nginya tano rakimera riu kurio riri ndungirara Nyandarua ikoragwo tiga mutakaya Nyandarua ikoragwo ithakarami-ini no na haria handu hothe rami Nyandarua ikoragwo ithaka muno warike gucomoka rami iguru ri waingira mwena uyu ngitonyera kuria gwitagwo Matumaini na kuria kungi ri hindio niguo ngira gokoria atiriri itwitha mburuka atwiku tondu kundu guku gutihana tari central tondu riu ri kwarekererio nginya thitima kundu twathire reke ngwire wakoraga andu mandite arire kibubwe ndore gwicagi kundu gutareka guku ni wona thitima kuraihu ni kundu nenda roti kundu kana thitima kuraihu Nyandarua no gwe turi twathie tukera mundu atuonie handu atwira ona ni ho thiete tugathie tumukuite agatwira atiriri kai uguo njigai haha kanyita twike muiga hau tugiciria atiriri egutwira tuthie na hau mbere tuingirire hau agitwira atiriri nona mwacoka thutha nona ara tutigire kibau githie kiaroteta gukura guku guthie kuna muguingirira riu hau muthie bio mwambate mugutonya no ndacokeria Ngai ngatho rogone tuthiterengethie gwire ona kwa Ndirangu uyu Ndirangu murata wakwa haha membriri wigwari kuria matindiri ndikuria ndatwathire tukienda kurara kuthire marareheirwo mai hiko marokire kama hiko marareheirwo mareheirwo mai ni sisi matindiri ni riu ri aria harmonica aikorwo gwake gutire thitima ri memerekagia guku ri koguo athigicagia na kanyitira oraga na cora aumana guku thimu yuritie mwaki na nguite nginya na power bank icio ciothe nacio akirandi na kou ndi ndona kundu kwa magegania ta kou no ndu Nyandarua ri ni andu magiria kumatetera na njira igwete magitiganirio by the way no ni njugaga atiriri is the choice of their leaders onio macaguraga tondu wa riri ono hindi twagire na thirikari icio tagwo cia kiria ri cia ugatuzi ri onio mambire magicagura waithaka makiona mundu wa
ya mbere macoka ninge marambikana the mistake ya gucagura kimemia tondu onete handu mateithitio gumu tondu aikorwo nginya at this particular moment andu no marakuona macera kuona macera ni gwa mathiko muka mwikira bunda iguru indo ciao itire raumira bara asa andi arigita kiri no ndio ne guthie guceka andi kimberegire atiriri barabara ciothe kuu ciina ramia andu akira maragira gambuti makigira mugunda peke yake atiriri wewe uga atiriri haha ringi kuiguaga barabara cia kuria gutwikania kuria main road kuma ta girigiri uthie nginya kuria Nyahururu icio cie sawa agikorwo mundu ucio ageraga kuu riu icio ni cia main icio ni cia thirikari nene na kuma Karauri ugereire no ngiara neti ukiumirire na ikuru no ne acokire akiwa kaundu kegana ni kangenirie augire atiriri o haria igaitinga rikururera miri rikurure barabara ri hau ni o hauraga tu mbura yuraga hau ndagikeo no tingare tingikuru akari rambia akari twara mwena ungi gatuka ukagategereria nake gakaura hau arwaya na rwani mari maigona ni twarire mbia ciao higo matuigireire ati bagituigire ige yare bugeo ya mbere ndiamenya kana ya mbere agare ya mbere neno ndiagire no kwale guthio ati mucemania mugite no wathio wa devolution ni magitwandika hau ati ni twari mbia cia andu anya Nyandarua ade mzigiri kana ni atwendi na hatire kindu ithe ate maturihite na gia mati atwetite ona matire thoni mati atwetite kama getoria mundu ngiri kana ni atwendi kama mage tukiangirio no kwa 20 mari eite egegwire Nyandarua yes aithiti kwa uria na kwa Samido ni kai ainia agatutura makria na ku kare kai ndia cio maina goguo nigetha marora kana magatoithia ito no mabaithe aragite araina atiriri we tigo oguo we twanyuire njohi nawe ugicoka ukihana no ona muthuri kare ka maina goguo ugirage kwa ndio naithe ko mutwe mwega kwa kama mundu oina akaigwe kana John Corona ito ule acio mena ri wajira wakaranga thano wako ni ona karanga thangu ciere o Nyandarua na ithe twagete atena ate umana go kiruta na go ja tuthogorane maithona kuu ndiragurira nyumba uma ragi urendia na guku aizoga ngiuga thi ona kuu urathie Birizira ona kuu urathie ukora rume kwanza uria wi haria kwanja uria urathua niwe warehete he atiriri andu ndirikane maugite ati twarite mbeca cia matwete mbia cia kaunti Nyandarua ri Nyandarua maraninire miaka 5 maruaga waiguaga buge aga majority leader buge ya county speaker na roete miaka 5 mathire maruaga ndika no mathiaga kana wathire atia kuhikura gogo kwa borithi handu ama MCA moke ni thigari ciukaga ujuga buge ka igoro Tuesday handu ama MCA moke thigari goka athia gotinia athia igatherera na kurenga graida ile ikoragwo kou na hĩndĩ ũcio ũgĩthe na speaker tondũ nĩ mbara gatagatĩ ka speaker na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa governor mbara ĩtarĩ yonekana maũndũ mangĩ andũ a Nyandarua nĩ mũkwenda mũrore mũno ona ihinda rĩrĩ mũgĩcagũrana kĩndũ kĩa mbere priority ya mbere ya kũndũ kũu nĩ thitima na kĩndũ gĩtagwo maĩ na kĩrĩa na barabara nigetha maciaro ma Nyandarua mahota kumĩra kata let me tell you one thing gutwika gohoro wa production ri uciarithania Nyandarua niyo county ĩrĩa ĩciarithanagia muno ukiringithania na county iria ingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na mũndũ wa Nyandarua by the way nowe ningĩ ũheagwo mbeca iria nini gwakinya nĩ kĩrĩa gwakinya nĩ ũhoro wa ũciarithania ukiringithania ũciarithania na mbeca iria iracoka koguo Nyandarua ina mbia nyingĩ mũno ĩheaga exchequer wanyita ona ukiringithania kũndũ Taramu ũiguaga mũndũ ũcio araheo 17,000 wanyita mũndũ wa Nyandarua I think aheagwo ngiri 6 wa Nairobi nake ngiri 4 wanyita iria icokaga county-inĩ kuma exchequer nĩ kuonania ndara represent ona njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ kuonania atĩrĩrĩ arĩa maramũtetera rĩ matitũmũtetagira ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha rĩrĩ acokerio kĩrĩa gĩgĩake ahote gwaka mabarabara ahote gwĩkĩra thitima ahote kuona project cia maĩ athondeke mathukuru ma ECD gatagatĩ ka maũndũ marĩa
kimothe na thondeke kindu gitagwo infrastructure njega ya health no anyita andu aria me kuu baithe ni tandu angigwire micemania ya cabinet kugwikagwo tuku yako ya Nyandarua edi andu hatha igere nginya 11 ekagwo at night na ni amathiaga tuku ndungimenya no ni ekagwo ako ria kenda pire kumaka muno kwa mundu aiguire haha uguo mundu gwitwo wa kirumba haha kiaria ri yes ona ndiambete guthoma magatheti ngigwa te kaunti yao ri ati kwi mbia iracokire kwi mbeca cia cokire ati gituika ati mwaka no wathira bilioni 2 wira ni warutwo uria wothe urabataire kurutwo na magicokia mbia sigicokio kure treasury magicokia mbia iyo ni kaunti ya mbere imagegania pio na ngwiciria andu a Nyandarua ni mekubatara o mundu aite kamucemanio aikare thi urie ti tondu ni twacoka ihinda ringi ria githurano ri MC ora aracagura ri ni Mombara mwaka miaka 5 ni agutura aruaga kwa gutire mbeca igaikuruka kuria macinani tondu matire kindu mahitukagia tondu wa mbara ici nitiguo matura 5 years hatari undu ungi marumanite makarumania nginya mbara ya mwiri Nyandarua na maruite by the way mbara ya mwiri magaiganiria ite ona kende gwitakia kwandikia mohoro makiuga ati matikahuranirio gatagati-ini ona ni mahurirwo gatagati-ini okautoka kuga maugire na magicoka makiandurwo oku gatagati-ini kau mweurie me o mundu wa Nyandarua muikia wa kura wothe uria atiriri miaka 5 kiria erirĩirie agiikia kura ri ni akionete ona to uguo ihinda-ini ta riri Nyandarua gituika no irarĩrĩria uhoro wa mabarabara ri ihinda-ini ta riri riria twaragia uhoro wa thirikari cia matura ciena uhoti wa gwika budgeting yacio ya kugura kindu gitagwo grade na kugura kindu unit ngima ya guthondeka barabara na compactor na ndo iria ingi ciothe iguragwo nginya water boza nitiguo na no mahetwo nginya wigirĩrĩki ucio wa gwika budget ciao cia guthondeka mabarabara matura tondu kindu kia mbere na kabongi tiga maundu maria mangi mothe Nyandarua wambe omonira mariumiragia ki indo ciao cia migunda omonira mariumiragia kiria kiuma nigetha mundu ucio kindu gike kiumira gitie kuburoko haga gatagati ni buroka akariyo agathira wambe omonire kota kwirehera na guku tondu kiumira ri kata mundu ucio ri ni kota na gwitwara thibitari ona njegega gukira kwa ngothi ka gwita kwa kwao ona njegega gukira kuma twaragwo by the way ikorekana kuria mundu athiaga tondu wina mbia kindu kia mbere ni kwamba kumwikira mbeca muhuko na kumwikira mbeca muhuko ri ni horo wa gutigira barabara icio ni njega cia kuu kwao barabara ikorwo cie sawa taruko kana guko by the tarake ndimere mongana gukiambu kana maingira Murang'a kana mundu aingira Murang'a wona nginya kabara kanini ate ni gokira gaito mala mutha kataki exactly ate gutire kabara gataragereka thaa ici Murang'a nigetha riri uhote kuumiria maciaro maku karia kaumire waru ciumire karati umire kabici umire kana kiria ngingi andu mendagia no ukarigo priority ya thirikari cia ya Nyandarua ikoragwo iki ona ndie tondu ndakigwa atiriri ati ndatigire kworo ni gugwako iganda cia guthondeka waru no ni makaga kiharo kia ndege ukondu athikire ndwaririkana we andu a Nyandarua haria magumu ni makaga kiharo kia ndege itoeka ni marikirie kenjo ini kogera kenjo kainuka na ndege agithie thogono ya kaigwa magumu ni makaga kiharo kia ndege we atiriri urimite heka ithatu cia waru urenda kuumiria waru ciake uthego kuone rori ni mari na kioneki we ukaumiria waru ugatwara haria kihanda-ini kia ndege waru aku ugatwara Somalia mari na kioneki enda vision icio ciitagwo misplaced priorities. I'm telling you thaa ici muikari wa Nyandarua uramwakira kiharo kia ndege ki atia reke ngũria atiriri mahinda-ini maya ri mutumia urohoka mwana ri niagirwo kuherwo mwana barabara kuria Nyandarua mahinda-ini maya ati ndangikinya tondu ngari ndingithi niagirwo kuigirwo itinga iguru reke turanie atiriri as we are speaking murwaru ego gukuona macera ati ngari ndingimumiria bara hakuna haya reke turanie kiuria kingi mundu mwathie mathiko ati na haria ngari itagwo hasi ya muiga ndingithie haria nginya hakuhe na irima-ini kana hakuhe na mucii tondu uria barabara ihana kai kundu kuu gukoragwo kuhana atia hai na tiatene tiri ati waku ukiri wari umbari tiganite na tiri wa kundu kungi ati ucio nduri mwikaga nduri no wikorwo tiri tukihanaine kaga imecamanio tukutu athie na thina na mbara muthio na mbere mucagure andu ta acio muracagurite jokers iratutuirie tu entertained miaka 5 turaturaga twetagirira news cia kuma na Nyandarua Jimmy akuga atia ona ugakimura yo kamwe utari no ndu na kuu we omodo kai ya celebrate ala ithio Jimmy reke we ka utari no ndu
tutumire kaundu no koneka gwithondekera to entertainment garol akora gwitagwo Nyandarua no nginya andu maikare thi by the way andu mecirie horo wa priorities na thaa ici ti horo wa ciama asa thaa ici ti horo wa ho kana propaganda kana gwitagwo kibendera ufata upepo thaa ici ni horo wa we uikare thi we urie tondu nginya hau Ngai agukinyetie ati nurahota kurimira ciana ciaku na guciethera no gakorwo ringi ni uragiika muno no gatangika muno na kwina maundu kana kwi maundu thirikari ingikuhuthiria oyo ya county ikuhuthirie nigetha riri kuria ciringi yaku irathie kiuragira ri uhote kumihonokia ambiriria ru kwiyuria ciuria icio wiyurie tiri magite gugwikira oguo niki waru yaku iragurwo raithi oguo niki we karati yaku iragurwo raithi oguo niki kabici yaku iragurwo raithi oguo niki ati ona ndungirithia ng'ombe ni urairia riragurwo raithi miene yo it's so bad by the way na area turaga ya mbura kuraga ona matake na resource njega teo ya mbura na ungira kundu ku area cia ona mama makinyua guku Nairobi na mara tuhe mai no gukora gwe kundu by the way gutari mai mai matheru ma kunywa micini andu ni mekubatara muke na mutongoria ona inyu muraigua atiriri maundu maria araria na policy ciake ri na agenda yake ri na sera iria rendia ri ni irarizonete na kiria murenda ti ho na kugambanira mekiro riguru kaigati ucio niwe kwanja mundu rangenirie muno wetagwo Peter Munya ndigatagate ka maundu maria ndiraiguire Peter Munya anaria araugire kigo kirari kia bata muno araugire atiriri ona tungimuitirira mbia tumuitirira mbeca no mutokite na kindu gitagwo njira ya go solve mathina maria mwinamo mbeca icio no cia tuhu niguo tondu you have to come na maundu maria tugaga ati homegrown solutions ciuke na ciambie kugwa riu matura-ini tioro wakorwo ati na guthie China ati benchmarking yaga guthie Rwanda ngagwika atia tondu ndocio niguo maturaga cio twitaga ma MCA maraturanya muthabari cietagwo benchmarking na ati mathie ga benchmarking yaga ku na no mbia cia muingi mathie kuria maundu mani mekwenda riu tugie na kindu gitagwo homegrown solutions tutagutinda tugithie kurora taita taveta mareka atia tutauthire tondu anja cia mathina maitu ni ithuĩ twinamo na nĩ twetagwo thirikari ya matura exactly no mwathie gucagura mundu na kou mundu utaramu understand mundu utaramenya mundu utaraira wa mathina manyu na ho ici cietagwo cia siasa mukurira hau gatagati-ini ona ndagatwari andu aitu a Nyandarua mugwika uguo mwikaga ona rita ri mwahota gwikora mugika uguo mwikaga mucokera gwika yete tigo wika tikiuralagirwo muno tagucokera gwika uguo mucoke tutinde tukimuona haha muguko mohoro-ini TV-ini na mohoro-ini na kindu gitagwo social media na kuria kungi andu mathiite mathiko kundu makahura mbica kuria matigire mwiri uigirwo riri ti hinda by the way ritagwo ria ciama riri ndi hinda ria turaria uhoro wa kindu gitagwo ugatuzi thirikari cia matura-ini ti uhoro wa ciama no ucio ungihota gutwarithia itura rianyu na mbere ucio niwe turaria uhoro wake ti uhoro wa kiama ti uhoro wa mbia turaria uhoro wa mundu wina brains njiganu cia kumutongoria amukinye haria mwendaga no agiko mungera kurumirira ukiria ri o kaundu kau ri kana ona ningi ona gukirora riri track record ya mundu ucio murenda gwikira kiti-ini it's very important ati mahinda-ini ta maya ati andu ni marakuona macera maria arwaru mahinda-ini ta maya ati waru ndungiumira mahinda-ini ta maya urari mana kirio guteithia ni broker haya bana tari waru Nairobi ungiuria uruma 11 mwana ciringi 900 ungithie Nyandarua ngonia ire korogwo yohetwo maita ngonia 3 ona tigo gugithie kugurira kwa mundu ri akwiraga atiriri ndo ici igiri ni ciaku cia guthie kurora kana ici ingi gukwenderia ni njaga na wagura ngonia 10 gakongerera 5 kongerera ngonia ingi 5 ni tondu ni arona waru cia tigwo nacio guti undu agwika nacio it's so sad by the way kwenda mundu by the way especially kundu ta Nyandarua ri wamenya uzalishaji uri ukoragwo wi kou ri no uri ukoragwo wi tops ai no gakiro kau aihi ni mekwenda riri haria hetagwo gucoka baranginyo mumenye na ndikuyuria atiri no wina interest yaku we no wina interest nani akona interest na let me tell you one thing riri andu maka understand thirikari cia matura ni kuga atia thirikari ya matura ti kuga murore kuria iguru kuria iguru by the way ni ara mugatwara ku acio nio makamu represent na mbeca kigina kigayagwo kuringana na mahitaji tondu kigina kigayagwo tari ukorwo ni ta kundu gwitagwo turukana magagirwo kigina kiao kia bu kiao inyue mukagairwo kianyu no mungigia mundu wina mabataro na uramenya thina wanyu uria hasari ucio niguo angiamba gutreat atengeneze hiyo tondu nikio ni thirikari ya county ya Nyandarua thirikari ya county ya Kenya ni county ya Nyandarua koguo mundu ngihota kurora mabataro ma inyue mundu muikari wothe wa Nyandarua oni nyumwe na kura andu a Nyandarua
Sawa sawa.